Ni aikari a itura ria Mwania mwena wa Kakuzi kaunti ya Murang'a mari na marakara maingi. Mutumia uyu ari na ruo rwa mwana no gutire ngari ingihota gukinya itura-ini riri. Aikari maroiga kambuni ya Kakuzi ni ya mahingire njira ciothe iria mageraga na njira iria mangigera ni thuku biu. Tutingiona gwa kugera ni twairigirwo njira ona andu aitu mangirwara ri matingiona gwa kugera. Riu mahuthagira njira ndaya na nduthi no cio njira cia ukui iria mateithagiriria gukinyira motungata ma bata ta urigitani. Mutumia uyu akuirwo na nduthi uraihu wa kilomita 20 niguo akinye thibitari-ini ya Makuyu kuria amukirire uteithio. Riri ni twakuanira muiretu tutwarite thibitari na moko na ngumia. Ngucanio ya barabara gatagati ka aikari a Mwania na kambuni ya Kakuzi ni ikoretwo igithie na mbere kwa ihinda. Na kuringana na aikari, kambuni iyo ni iregete kuhingura barabara iria ciagirire kumahuthiria miturire ona thengia ya munini wa President William Ruto gwatha ihinguru. Niguo no nginake mundu akuagire handa gicega agakura njira atarakinya thibitari tondu wa gugetha nduthi twethe ku atumira macera na makunia aikinya mwana yakure tondu wake wakuringirwo njira. Miturire ya aikari iri hatikaini undu uria utumite aingi ao meyone ta matari a Kenya. Ndirenda kumenya kana twi Kenya kana twi Uganda kana twi Tanzania tondu riu akorwo twi Kenya tutiguthurana. Igeria ria Inooro TV kwaraniria na utongoria wa kambuni ya Kakuzi iguru ria ngucanio iyo ya barabara ritinakinyanira thutha wao kuga ati mari mucemanio-ini muthenya mugima. Gladys Kigo, Inooro TV.